Guga, nitaomba wale wamebaki tujaribu kuharakisha kidogo, sababu niĩ no ndĩthiĩ empowerment ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ na mheshimiwa Speaker anaenda Voi from here. Asante, karibu Mama Simba. Asante sana wana Kikuyu oye! Watu wa Nduthi oza oza! Ngumi mbwekse, ngumi mbwekse! Ni aje ni aje? Wamama oye! Aciari mwekuo? Ngai amũrathime aciari ĩ. Ngai amũrathime aciari ĩ. Nĩ mũkenete nĩ gũka? Ithuĩ na ithuĩ tũkenete mũno because gũkũ nĩ mũciĩ na tũkĩte haha kũmũnyitĩrĩra Bogi ya Nduthi. Niliambiwa leo ni siku yenyu, alafu nikaambiwa akina mami watakuja. Kwa hivyo mimi ni Mama Simba amekuja, amejipanga vilivyo. Wana Nduthi oye! Jeshi oye! Ngumi mbwekse kabisa! Oza oza, shikirieni uzito. Asante sana, mimi nimetoka Thika na ndoka haha kumwira na ke na ndĩraria ndĩ ta mũciari na ndĩraria ndĩ mami wa kũrĩa Thika. Rĩmwe mũndũ e kwao ndamenyekanaga wega wake. Rĩmwe andũ mendaga what they don't see, kĩndũ kĩerũ. But I want to tell you, twainganĩrĩire mbunge hĩndĩ ĩmwe na Kimani wa Ichung'wa. Kimani Ichung'wa nĩendete andũ a Gĩkũyũ na nĩendete kũmũhang'ĩra. That's a fact. Njugaga siasa ciũke mwena ũcio ũngĩ, no mũndũ ĩragwo apatiwe haki yake. Ichung'wa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that, Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda ũmenye kwaria ma, nĩ ndaheanire nduthi na nĩ ndĩrarĩ star, no Kimani wa Ichung'wa nĩ anduta marima, nĩ anduta irima hau e mbere karoheni ka Kimani wa Ichung'wa atĩ na acoka iga sacco, okorwo we nĩwe sacco number one, I am sacco number two. Rĩu na inyuĩ chairman wambĩrĩrie sacco number three, tutembee na nyinyi mpaka ngatiga mwagũra Uber icio twerwo nĩ mũkũgũra. Mwĩtĩkĩtie nĩ mũkũgũra Uber? Ah ah, ĩyo ndĩnaingĩra wega. Jeshi ũĩ niĩ ndĩ kĩndĩmu kĩa majeshi, kĩmũndũ gĩtarĩ mũthuri rĩ gĩthiaga na majeshi marĩa gĩacemania namo. So jeshi ũĩ ũĩ nĩ kuonania no nyende rĩrĩa mũgũkorwo mwĩ empowered, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcemania mũgakorwo na Uber. Kweli si kweli? Wana Nduthi ũĩ na ũrĩa wacereirwo kũhikania akĩona ndĩ sawa avuke na mimi etagwo wana Nduthi ũĩ nigetha etagwo atĩ icio ngweragwo nake ona ni kwĩna first gentleman wa kutoka wa kuma Thika. Speaker wetu, nasema ya kwamba wajijaze ule alichelewa kupata people people ni bibi. Nikasema mimi ni atakuwa wangu, tutakuwa tunatembea na yeye na gari yangu moja, alafu yeye ajishikirie na ashike uzito. Wewe mwana, wewe na wewe mwana haha. Lakini ni nani kuja hapa kuja? Ai, wangu ni mtende. Angalia, cheki cheki, unamuona? Asa guka rĩu nawe tiwe. Wacha kwa sababu huyu ametokea, huyu ni kijana, lakini hasa gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩreta kaĩ mũndũ akĩhikagio nĩ athuri atatũ kaĩ mũndũ aya boshikirie uzito ona yashikiria uzito, mũndũ ahikagio nĩ athuri aingĩ. Na kwa sababu siku ya leo nilikuwa tumekuja empowerment so that somebody atoke bottom up, atoke pale chini aingie hapa juu. Na kwa sababu huyu hata hakuangalia miaka yangu, ameruka hapa mbwa na akasema, "Hey, Mumbi, lete 100,000, I want to change this man's life." Sasa kutoka leo huyu nataka achange motorere is wake neguo. Sasa huyu We, Karajo huyu ule, huyu ni wa one term huyu. Huyu ni one term. Atapeleka Alice raundi ngapi? Ati ngapi? Ngapi? Ine. Ati atanipeleka round nne. Huu ni kusa Anguka nao. So the next time takuwa nakuja hapa, nataka kuona hii boy ikiwa imetoka from one level to the next. Oza oza, shikirieni uzito 100,000, tembeeni. Anguka nao. Naye Mombi, tondu aya nĩ mahetũkwo rĩu nyingĩ rĩ, aya rĩ Mũmbi mahengere 5,000 ithano. Thiĩi haha mũkaneo 5,000. Thiĩi hau. Wana Kikuyu, oza oza. Mimi naitangwa Simba, nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Sasa tokire kusema ya kwamba Kimani wa Ichung'wa ni ahang'ite, amejaribu. Asante sana. Unaona my boyfriend sasa ako sawa? Si ako sawa? Haya, asante basi tuketi. Nikimalizia nataka kusema wana Kikuyu ya kwamba na mukaje taka magongona-inĩ manyu, mutakuwa mnaita Simba kwa function zenyu. Wanachama oye, muwe munaniita kwa function. Mama ako sawa, mama ako sawa. Tũnyitĩrĩre thirikari na tũhoere thirikari, na ukiwa na function, ukiona ule wa boy wa Ichung'wa unapitia kwake, unamwambia unataka kualika mama Simba. Mimi yangu nimemalizia hapo kwa siku ya leo. Empowerment ugaikirigana rimwe mere matatu mana matano. Nĩwona harĩa ndĩna mũtumia niĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩwe mũtumia wakwa nĩ wa Etagwo Nyĩrĩ. ta niĩ, gĩkĩ nĩ kĩ-boyfriend gĩakwa na mũtumia wake etagwo aca. Rĩu nĩ ndagĩa mbĩmbĩ, nĩ mũtiona mbĩmbĩ yakwa, reke ngethambĩrie ũũ nĩ mũthambie. Rĩu mauga Karanja athiĩ na Alice kana njikare nake, aende na huyu Karanja. Eh. Haya Karanja, na sasa Karanja aranjĩra akuagĩra haha irima haha ũguo maya ihĩĩ na ndararĩ na nduthi ya Guga. Nitaomba wale wamebaki tujaribu kuharakisha kidogo, sababu niĩ no ndĩthiĩ empowerment ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ na mheshimiwa Spika anaenda Voi from here. Asante, karibu mama Simba. Asante sana wana Kikuyu oi. Watu wa Nduthi, oza oza. Ngumi mbwekse, ngumi mbwekse. Ni aje ni aje. Wamama oi. Aciari mwekuo. Ngai amũrathime aciari ĩ. Ngai amũrathime aciari ĩ. Nĩ mũkenete nĩ gũka? Ithuĩ na ithuĩ tũkenete mũno because gũkũ nĩ mũciĩ na tũkĩte haha kũmũnyitĩrĩra. Bogi ya Nduthi, niliambiwa leo ni siku yenyu, alafu nikaambiwa akina mami watakuja. Kwa hivyo mimi ni mama Simba amekuja, amejipanga vilivyo. Wana Nduthi oye! Jeshi oye! Ngumi mbwekse kabisa. Oza oza, shikirieni uzito. Asante sana, mimi nimetoka Thika na ndoka haha kumwira na ke na ndĩraria ndĩ ta mũciari na ndĩraria ndĩ mami wa kũrĩa Thika. Rĩmwe mũndũ e kwao ndamenyekanaga wega wake. Rĩmwe andũ mendaga what they don't see, kĩndũ kĩerũ. But I want to tell you, twaiganĩrĩire mbunge hĩndĩ ĩmwe na Kimani wa Ichung'wa. Kimani Ichung'wa nĩendete andũ a Gĩkũyũ na nĩendete kũmũhang'ĩra. That's a fact. Njugaga siasa ciũke mwena ũcio ũngĩ, no mũndũ ĩragwo apatiwe haki yake. Ichung'wa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that, Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda ũmenye kwaria ma, nĩ ndaheanire nduthi na nĩ ndĩrarĩ star, no Kimani wa Ichung'wa nĩ anduta marima, nĩ anduta irima hau e mbere karoheni ka Kimani wa Ichung'wa atĩ na acoka iga sako okorwo we nĩwe sako number one, I am sako number two. Rĩu na inyuĩ chairman wambĩrĩrie sako number three, tutembee na nyinyi mpaka ngatiga mwagũra Uber icio twerwo nĩ mũkũgũra. Mwĩtĩkĩtie nĩ mũkũgũra Uber? Ah ah, ĩyo ndĩnaingĩra wega. Jeshi ũĩ niĩ ndĩ kĩndĩmu kĩa majeshi, kĩmũndũ gĩtarĩ mũthuri rĩ gĩthiaga na majeshi marĩa gĩacemania namo. So jeshi ũĩ ũĩ nĩ kuonania no nyende rĩrĩa mũgũkorwo mwĩ empowered, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcemania mũgakorwo na Uber. Kweli si kweli? Wana Nduthi ũĩ na ũrĩa wacereirwo kũhikania akĩona ndĩ sawa avuke na mimi etagwa wana Nduthi ũĩ nigetha etagwo atĩ icio mweragwo nake ona ni kwĩna first gentleman wa gũtoka wa kuma Thika. Spika wetu nasema ya kwamba wajijaze ule alichelewa kupata people. People ni bibi. Nikasema mimi ni atakuwa wangu, tutakuwa tunatembea na yeye na gari yangu moja, alafu yeye ajishikilie na ashike uzito. Wewe mwana, wewe na wewe mwana. Lakini ni nani? Kuja hapa, kuja. Ai, wangu ni mtende. Angalia, cheki cheki, unamuona? Asa guka rĩu nawe tiwe. Wacha kwa sababu huyu ametokea, huyu ni kijana lakini hasa gutire mundu ungitireta tai mundu akihikagio ni athuri atatu. Tai mundu aya boshikiria uzito, ona yashikiria uzito. Mundu ahikagio ni athuri aingi. Na kwa sababu siku ya leo nilikuwa tumekuja empowerment so that somebody atoke bottom up, atoke pale chini aingie hapa juu. Na kwa sababu huyu hata hakuangalia miaka yangu, ameruka hapa mbwa na akasema, "Hey, Mumbi, lete 100,000, I want to change this man's life." Sasa kutoka leo huyu nataka achange motorere Eh, is wake neguo. Anguka nao. Sasa huyu We Karajo ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa one term ũyũ. Huyu ni one term. Atapeleka Alice raundi ngapi? Ati ngapi? Ngapi? Ine. Ati atanipeleka round nne. Huu ni kusa Anguka nao. So the next time takuwa nakuja hapa, nataka kuona hii boy ikiwa imetoka from one level to the next. Oza oza, shikirieni uzito 100,000. Tembeeni Anguka nao. Naye Mumbi tondu aya nĩ mahetũkwo rĩu nyingĩ rĩ, aya rĩ, Mumbi mahengere 5,000 ithano. Thiĩi haha mũkaneo 5,000. Thiĩi hau, wana Kikuyu, oza oza. Mimi naitangwa simba, nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Sasa tokire kusema ya kwamba Kimani wa Ichung'wa ni ahang'ite, amejaribu. Asante sana. Unaona my boyfriend sasa ako sawa? Si ako sawa? Haya, asante basi tuketi. Nikimalizia nataka kusema wana Kikuyu ya kwamba na mukaje taka magongona-inĩ manyu, mutakuwa mnaita simba kwa function zenyu. Wanachama oye, muwe munaniita kwa function. Mama ako sawa, mama ako sawa. Tũnyitĩrĩre thirikari na tũhoere thirikari, na ukiwa na function, ukiona ule wa boy wa Ichung'wa, unapitia kwake, unamwambia unataka kualika mama Simba. Mimi yangu nimemalizia hapo kwa siku ya leo. Empowerment ugaigiri 100, 2, 3, 4, 5. Rĩu ona harĩa ndĩna mũtumia niĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩwe mũtumia wakwa nĩ wa Etagwo Nyĩrĩ. ta niĩ, gĩkĩ nĩ kĩ-boyfriend Eh. gĩakwa na mũtumia wake etagwo aca. Rĩu nĩ ndagĩa mbĩmbĩ, nĩ mũtiona mbĩmbĩ yakwa, reke ngethambĩrie ũũ nĩ mũthambie. Rĩu mauga Karanja athiĩ na Alice kana njikare nake, aende na huyu Karanja. Eh. Haya Karanja, na sasa Karanja aranjĩra akuagĩra haha irima haha ũguo maya ihĩĩ na ndararĩ na nduthi ya Guga. Nitaomba wale wamebaki tujaribu kuharakisha kidogo, sababu niĩ no ndĩthiĩ empowerment ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ na mheshimiwa Spika anaenda Voi from here. Asante, karibu mama Simba. Asante sana wana Kikuyu oi. Watu wa Nduthi, oza oza. Ngumi mbwekse, ngumi mbwekse. Ni aje ni aje. Wamama oi. Aciari mwekuo. Ngai amũrathime aciari ĩ. Ngai amũrathime aciari ĩ. Nĩ mũkenete nĩ gũka? Ithuĩ na ithuĩ tũkenete mũno because gũkũ nĩ mũciĩ na tũkĩte haha kũmũnyitĩrĩra. Bogi ya Nduthi, niliambiwa leo ni siku yenyu, alafu nikaambiwa akina mami watakuja. Kwa hivyo mimi ni mama Simba amekuja, amejipanga vilivyo. Wana Nduthi oye! Jeshi oye! Ngumi mbwekse kabisa! Oza oza, shikirieni uzito. Asante sana, mimi nimetoka Thika. Na ndoka haha kũmwĩra na ke na ndĩraria ndĩ ta mũciari na ndĩraria ndĩ mami wa kũrĩa Thĩka. Rĩmwe mũndũ e kwao ndamenyekanaga wega wake. Rĩmwe andũ mendaga what they don't see, kĩndũ kĩerũ. But I want to tell you, twaiganĩrĩire mbunge hĩndĩ ĩmwe na Kimani wa Ichung'wa. Kimani Ichung'wa nĩendete andũ a Gĩkũyũ na nĩendete kũmũhang'ĩra. That's a fact. Njugaga siasa ciũke mwena ũcio ũngĩ, no mũndũ ĩragwo apatiwe haki yake. Ichung'wa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that, Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda ũmenye kwaria ma, nĩ ndaheanire nduthi na nĩ ndĩrarĩ star, no Kimani wa Ichung'wa nĩ anduta marima, nĩ anduta irima hau e mbere. Karoheni ka Kimani wa Ichung'wa atĩ na acoka iga sacco, okorwo we nĩwe sacco number one, I am sacco number two. Rĩu na inyuĩ chairman wambĩrĩrie sacco number three, tutembee na nyinyi mpaka ngatiga mwagũra Uber icio twerwo nĩ mũkũgũra. Mwĩtĩkĩtie nĩ mũkũgũra Uber? Ah ah, ĩyo ndĩnaingĩra wega. Jeshi ũĩ niĩ ndĩ kĩndĩmu kĩa majeshi, kĩmũndũ gĩtarĩ mũthuri rĩ gĩthiaga na majeshi marĩa gĩacemania namo. So jeshi ũyũ ũĩ nĩ kuonania no nyende rĩrĩa mũgũkorwo mwĩ empowered, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcemania mũgakorwo na Uber. Kweli si kweli? Wana nduthi ũĩ na ũrĩa wacereirwo kũhikania akĩona ndĩ sawa avuke na mimi etagwo wana nduthi ũĩ nigetha etagwo atĩ icio mweragwo nake ona ni kwĩna first gentleman wa kutoka wa kuma Thika. Speaker wetu, nasema ya kwamba wajijaze ule alichelewa kupata people people ni bibi. Nikasema mimi ni atakuwa wangu, tutakuwa tunatembea na yeye na gari yangu moja, alafu yeye ajishikilie na ashike uzito. Wewe mwana, wewe na wewe mwana, lakini ni nani? Kuja hapa, kuja. Ai, wangu ni mtende. Angalia, cheki cheki, unamuona? Asa guka rĩu nawe tiwe. Wacha kwa sababu huyu ametokea, huyu ni kijana, lakini hasa gutire mundu ũngĩtĩreta taĩ mũndũ akĩhikagio nĩ athuri atatũ taĩ mũndũ aya boshikiria uzito, ona yashikiria uzito, mũndũ ahikagio nĩ athuri aingĩ. Na kwa sababu siku ya leo nilikuwa tumekuja empowerment so that somebody atoke bottom up, atoke pale chini aingie hapa juu. Na kwa sababu huyu hata hakuangalia miaka yangu, ameruka hapa mbwa na akasema, "Hey, Mumbi, lete 100,000, I want to change this man's life." Sasa kutoka leo huyu nataka achange motorere Eh, is wake neguo. Anguka nao. Sasa huyu We Karajo ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa one term, ũyũ ũyũ ni one term. Atapeleka Alice raundi ngapi? Ati ngapi? Ngapi? Ine. Ati atanipeleka round nne. Huu ni kusa Anguka nao. So the next time takuwa nakuja hapa, nataka kuona hii boy ikiwa imetoka from one level to the next. Oza oza, shikirieni uzito 100,000, tembeeni. Anguka nao. Naye Mumbi, tondu aya nĩ mahetũkwo rĩu nyingĩ rĩ, aya rĩ Mumbi mahengere 5,000 ithano. Thiĩi haha mũkaneo 5,000, thiĩi hau. Wana Kikuyu, oza oza. Mimi naitangwa simba, nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Sasa tokire kusema ya kwamba Kimani wa Ichung'wa ni ahang'ite, amejaribu. Asante sana. Unaona my boyfriend sasa ako sawa, si ako sawa? Haya, asante basi, tuketi. Nikimalizia nataka kusema wana Kikuyu ya kwamba na mukaje taka magongona-inĩ manyu, mutakuwa mnaita simba kwa function zenyu. Wanachama oe, muwe munaniita kwa function. Mama ako sawa, mama ako sawa. Tũnyitĩrĩre thirikari na tũhoere thirikari. Na ukiwa na function, ukiona ule wa mboi wa Ichung'wa, unapitia kwake, unamwambia unataka kualika mama Simba. Mimi yangu nimemalizia hapo kwa siku ya leo. Empowerment ugaigirigana rimwe. Merĩ, matatũ, mana, matano. Nĩwona harĩa ndĩna mũtumia niĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩwe mũtumia wakwa nĩ wa Etagwo Nyĩrĩ. ta niĩ. Gĩkĩ nĩ kĩ-boyfriend Eh. gĩakwa na mũtumia wake etagwo aca. Rĩu nĩ ndagĩa mbĩmbĩ, nĩ mũtiona mbĩmbĩ yakwa, reke ngethambĩrie ũũ nĩ mũthambie. Rĩu mauga Karanja athiĩ na Alice kana njikare nake, aende na huyu Karanja. Eh. Haya, Karanja, na sasa Karanja aranjĩra akuagĩra haha irima haha ũguo maya ihĩĩ na ndararĩ na nduthi ya Guga. Nitaomba wale wamebaki tujaribu kuharakisha kidogo, sababu niĩ no ndĩthiĩ empowerment ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ na mheshimiwa Spika anaenda Voi from here. Asante, karibu Mama Simba. Asante sana wana Kikuyu oi. Watu wa Nduthi, oza oza. Ngumi mbwekse, ngumi mbwekse. Ni aje, ni aje. Wamama oi. Aciari mwekuo. Ngai amũrathime aciari ĩ. Ngai amũrathime aciari ĩ. Nĩ mũkenete nĩ gũka? Ithuĩ na ithuĩ tũkenete mũno because gũkũ nĩ mũciĩ na tũkĩte haha kũmũnyitĩrĩra. Bogi ya Nduthi, niliambiwa leo ni siku yenyu, alafu nikaambiwa akina mami watakuja. Kwa hivyo mimi ni Mama Simba amekuja, amejipanga vilivyo. Wana Nduthi oye! Jeshi oye! Ngumi mbwekse kabisa! Oza oza, shikirieni uzito. Asante sana, mimi nimetoka Thika na ndoka haha kumwira na ke na ndĩraria ndĩ ta mũciari na ndĩraria ndĩ mami wa kũrĩa Thika. Rĩmwe mũndũ e kwao ndamenyekanaga wega wake. Rĩmwe andũ mendaga what they don't see, kĩndũ kĩerũ. But I want to tell you, twainganĩrĩire mbunge hĩndĩ ĩmwe na Kimani wa Ichung'wa. Kimani Ichung'wa nĩendete andũ a Gĩkũyũ na nĩendete kũmũhang'ĩra. That's a fact. Njugaga siasa ciũke mwena ũcio ũngĩ, no mũndũ ĩragwo apatiwe haki yake. Ichung'wa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that, Gĩkũyũ this, Gĩkũyũ that. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda ũmenye kwaria ma, nĩ ndaheanire nduthi na nĩ ndĩrarĩ star, no Kimani wa Ichung'wa nĩ anduta marima, nĩ anduta irima hau e mbere karoheni ka Kimani wa Ichung'wa atĩ na acoka iga sako okorwo we nĩwe sako number one, I am sako number two. Rĩu na inyuĩ chairman wambĩrĩrie sako number three, tutembee na nyinyi mpaka ngatiga mwagũra Uber icio twerwo nĩ mũkũgũra. Mwĩtĩkĩtie nĩ mũkũgũra Uber? Ah ah, ĩyo ndĩnaingĩra wega. Jeshi ũĩ niĩ ndĩ kĩndĩmu kĩa majeshi, kĩmũndũ gĩtarĩ mũthuri rĩ gĩthiaga na majeshi marĩa gĩacemania namo. So jeshi ũyũ ĩ nĩ kuonania no nyende rĩrĩa mũgũkorwo mwĩ empowered, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcemania mũgakorwo na Uber. Kweli si kweli? Wana Nduthi ũĩ na ũrĩa wacereirwo kũhikania akĩona ndĩ sawa avuke na mimi etagwo wana Nduthi ũĩ nigetha etagwo atĩ icio mweragwo nake ona ni kwĩna first gentleman wa kutoka wa kuma Thika. Spika wetu, nasema ya kwamba wajijaze ule alichelewa kupata people people ni bibi. Nikasema mimi ni atakuwa wangu, tutakuwa tunatembea na yeye na gari yangu moja, alafu yeye ajishikirie na ashike uzito. Wewe mwana, wewe na wewe mwana haha. Lakini ni nani kuja hapa? Kuja. Ai, wangu ni mtende. Angalia, cheki cheki. Unamuona? Asa guka rĩu nawe tiwe. Wacha kwa sababu huyu ametokea, huyu ni kijana, lakini hasa gutire mundu ũngĩtĩreta kaĩ mũndũ akĩhikagio nĩ athuri atatũ kaĩ mũndũ aya boshikirie uzito ona yashikiria uzito, mũndũ ahikagio nĩ athuri aingĩ. Na kwa sababu siku ya leo nilikuwa tumekuja empowerment so that somebody atoke bottom up, atoke pale chini aingie hapa juu. Na kwa sababu huyu hata hakuangalia miaka yangu, ameruka hapa mbwa na akasema, "Eh, Mumbi, lete 100,000, I want to change this man's life." Sasa kutoka leo huyu nataka achange motorere Eh, is wake neguo. Anguka nao. Anguka. We, Karanja ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa one term ũyũ. Huyu ni one term. Atapeleka Alice raundi ngapi? Ati ngapi? Ngapi? Ine. Ati atanipeleka round nne. Huu ni kusa Anguka nao. So the next time takuwa nakuja hapa, nataka kuona hii boy ikiwa imetoka from one level to the next. Oza oza, shikirieni uzito 100,000. Tembeeni Anguka nao. Naye Mumbi, tondu aya nĩ mahetũkwo rĩu nyingĩ rĩ, aya rĩ, Mumbi mahengere 5,000 ithano. Thiĩi haha mũkaneo 5,000. Thiĩi hau. Wana Kikuyu, oza oza. Mimi naitangwa Simba. Nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Nikisema nitaguruma huwa anafanya nini? Sasa tokire kusema ya kwamba Kimani wa Ichung'wa nĩ ahang'ĩte, amejaribu. Asante sana. Unaona my boyfriend sasa ako sawa, si ako sawa? Haya, asante basi, tuketi. Nikimalizia nataka kusema, wana Kikuyu, ya kwamba na mukanjĩtaga magongona-inĩ manyu, mtakuwa mnaita Simba kwa function zenyu. Wanachama oye, muwe munaniita kwa function. Mama ako sawa, mama ako sawa. Tũnyitĩrĩre thirikari na tũhoere thirikari. Na ukiwa na function, ukiona ule wa mboi wa Ichung'wa, unapitia kwake, unamwambia unataka kualika mama Simba. Mimi yangu nimemalizia hapo kwa siku ya leo. Empowerment ugaigirigana rimwe, merĩ, matatũ, mana, matano. Hey. Nĩwona harĩa ndĩna mũtumia niĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩwe mũtumia wakwa nĩ wa Etagwo Nyĩrĩ. ta niĩ, gĩkĩ nĩ kĩ-boyfriend Eh. gĩakwa na mũtumia wake etagwo. Aca rĩu nĩ ndagĩa mbĩmbĩ, nĩ mũtiona mbĩmbĩ yakwa, reke ngethambĩrie ũũ nĩ mũthambie. Rĩu mauga Karanja athiĩ na Alice kana njikare nake, aende na huyu Karanja. Eh. Haya, Karanja, na sasa Karanja aranjĩra akuagĩra haha irima haha ũguo maya ihĩĩ na ndararĩ na nduthi ya